Good, thank you muno. Ni twacokereria thutha wa kurikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji ta uria ciandikitwo. Gatheti ingi ni muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria. Karibu sana haria hothe uri no ringi amukira ngeithi kuma kuri Kamau wa Kang'ethe ni acokire wira thutha wa kuhumuka ihinda ria ciumia igere. Ngakena amu mwiroreri uri okuo uri murathime uri omugitire uri omumenyerere ni Ngai na no rathi na mbere na kunyitirira ceceni ino itu ya Inoro TV. Direct yakwa ya mbere kuma Ndoi Marutha tugukorwo na Mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa bunge ya Afrika ya Irathiro na mbere yo ari mubunge miaka 10 kuria Kieni. Mheshimiwa Kanini Kega, my brother, geithe karucine na karibu sana Inoro TV. Kara wate ndi mwega muno Kamau na nino ndagikena tondu tutikirigaine ona nini mwenyewe ndikirigite mitambo-ini ona nini ndirari o sabbatical leave ndirathie na mbere no ni thengio ni undu wa ukinjita guku nigetha tukorwo tukietereta igiri kana ithatu twaririe ruriri turore maundu maria makirikura kwina maundu maingi muno makoretwo makihanika na maria magukorwo makihanika nginya na guku mbere na ni tongioeka mwekega ga ukigeithia eroreri othe haria hothe mari mageithia aria mekieni manarugama nani ni ndiri umwe waria matacokagia ngatho no wagweta uga ndari mubunge wa miaka 10 ni maririkanaga ati rira ndari kuu ni twarutite wira hari maundu maingi muno maria twekire na ni hotho icigwaga tenda wema nenda zako na ndreciria no ukorwo wega ucio twakirutire wakienire noguo atumire ona gwo nekata kwagia ndumari ukigia na kamweneni na gukiga gachira gituika mubunge wa East Africa munenya kumacokeria ngatho. Karibu sana wakene nienda ngwenda kugeithia eroreri othe haria hothe mari na ni kibindi getereirwo ni njui ni getereirwo andu ni moe tutirigite kwaria na ni Kamau ni we hingo ciothe rira ndanoka guku ona ndanoka nginya Kindirimbi ni njugaga ndeto iria ndiraria njaragia ndeto njikire mukonde ndeto thuthuritie na ndeto itari cia meheme na ni ngeragia muno kwaga kwaria ndeto cia maheni ndeto cia maheni ni njugu nicio mane ikaraga muno andu magikamitikia no finally ni werugama ni ngeragia muno hingo ciothe twakereria maundu macio. Asante sana mwiroreri haria hothe uri direct no uikie maoni maku kana kiuria kwetukira SMS 22480 tereke kuri kiuria itoragia no ni tondu ndona ucejetie Kanini Kega ara brandirwo ringi kana kurathi ate ndikonaga na ngofia muthemba uyu chati ya muthemba uyu ire andikitwo Kanini Kega jetekire tugorie na no wega kuria personal hanini in live mode athiaga matena ugathie matena uri urathie ugikuraga no uragithie ugithia mabururi maya mangi Sadino Kamau ndiratumeiruo kundu gwetagwo Rwanda Kigali githi ngiranduka ngikora ndumari na outfit njega muno very simple riu nie niguo njikagira riu na gugacoka gwakorwo kindu kiega ati bunge itu ya Irathiro ni tikiritie ithuĩ tukorwo tugigira na ndĩreciria nĩ ikinya tubataire tondu rĩu ĩno nĩ etagwo like an African wear ici nĩ iguo citũ cia andũ ta Africa tutiga gwĩkĩra na no njega mũno thuti na tai nĩ njega mũno na cikaraga wega mũno no tũgĩkara tũkiririkanaga icio nĩ cia mũthũngũ nĩguo kaciũkire kuma na kũrĩa no ĩno nĩ African wear na nĩ ngenagia tondu ona rĩrĩa wĩkĩrĩte ndũiguaga ta rĩu ũkiuma gũkũ rĩ ũgũkorwo ũregeretie tai ona no ũkorwo ona gituma mundu atinde kigwa kuhaya ugwa ko ni uraigwa no riu no wikirite wega na African attire na ndĩreciria kana ũkaundu kana tubataire gukorwo tugitindika na to challenge andu aitu akikorwo guo teno ni rathondekwo haha Kigali ri niki kiratuma twage tondu ndiguthiruka Nairobi ino twethe mundu ungihota gututhondekera nguo ta ici nigetha handu ha ni guthiaga kugura Kigali ri ndiguraga nguo icio ki na nguo ici wega wacio ri ndĩrona ni customize ona no mundu uria ugitumaga wakijirire ritwa ria kwetagwo ati no wende tugwikirire ritwa 048 ni hakwa riu wameria Kanini Kega magithondekera na ndĩreciria ati gakuo koru ati kamwe ni tuingi ni njaga ukiona nguo iraguciriria mumemerekia tani ri ndumenyona nguo ya ni rendia kuna wache nginya gakofia gakari taka Didimas ona tikadi takadimba undu uria urangenirie ri ari ngofia ino ri
no uguo no muthuri twacemanirie nene Mujaruo town gakobia gaka ragithondekeire na ciringi 1,800 aya gaka nĩ ga gũkũ Kenya gaka gathondekeirwo Kenya na nĩ kega tondũ nĩ karathondeka some form of identity rĩmwe mũndũ endaga gũkorwo na identity nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩnyitithanio na mũndũ ũcio kandi dimasi nĩ gatune ndekagira kangi ekĩraga kau gatune ekĩraga kau rĩu na njĩra ngwe Mheshimiwa kanini kega nĩ statement ĩrĩkũ ũratũma na gũcenjia gũkũ kwa matonyo ndirechiria nĩ statement ĩramba gũtũma tondũ ũkũrĩa bunge ya irathĩro ona dauma haha twarĩkia nawe ceceni ĩno no gũtheca gũcoka kũrĩa Arusha tondũ tũrĩ na gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ na thikũ icio ingĩ no still no rĩmwe mũndũ nĩendaga rĩrĩa in life mũndũ nĩendaga gũthiĩ o ũguo ngwĩrire gũthiaga ũgĩcenjagia matĩna ndĩreciria nginya ona mwĩkĩrĩre ũyũ wa nguo ici nĩ na gĩthweri nĩ kuonania mũndũ amekoma rĩu ona athuri atene na arĩa maciraga rĩu to mũthĩgi rĩu ndanyita mũthĩgi ũguo rĩ ithe cira tũtiacira na wathamaka rĩngĩ nĩ tũkwaria cia mũciĩ no ndeciria twambe twarie cia gũkũ rutagĩra wĩra gũkũ bunge ya Afrika irathĩro Mheshimiwa kanini kega atongoria mabũrũri macio nĩ marokete gũkũ ndirarĩ rutha no nĩ ndĩragĩbuatagira ũhoro ũcio mũno nĩ ndonire mũtongoria wa bunge wa bũrũri wa Tanzania President Suluhu mũtongoria wa bũrũri wa Uganda President Museveni mũtongoria wa bũrũri wa South Sudan Salva Kiir mararĩ gũkũ kũhĩtũkia ũhoro wa Mheshimiwa Raila Odinga gũtongoria Africa Union. Ground iroiga atia wa mithikiriria ni urari Rwanda nĩ gũtũmana President Kagame ndokire mieke ya Raila ya gũtongoria Africa Union ni hana atia ground ya East Africa iroiga atia tatwire ũngĩ waku no ũrĩa wĩiguĩte no ũrĩa ũrona yambagio maĩ nĩ ihenyene nĩguo gĩkũyoigire na Raila akĩrũgama gĩtĩ gĩkĩ kana bũrũri wa Kenya no retere gũtige kuga Raila tuge nĩ bũrũri wa Kenya tondũ rĩu Raila rĩu tiwe nĩ bũrũri wa Kenya ũheanĩte candidate wao ũrĩa ũgwĩtwo Raila Odinga na ukiragwo yambagĩrio na maĩ nĩ kĩrĩa ihenyene rĩ no nginya ngĩrambĩrĩirie na gũkũ mũciĩ no twambe tũrore the bigger bicha nene ya Afrika bicha nene ya Afrika rĩ twĩ mabũrũri 54 na siasa iria ikoragwo cia gĩtarũ kĩa Afrika rĩ cikoragwo igĩthondekwo nĩ maũndũ merĩ ũndũ wa mbere rũthiomi rũthiomi nĩ kuga atĩrĩrĩ no akolonizire kuna na thiomi iria iciaragio Afrika rĩ nĩ igĩrĩ mostly nĩo metagwo francophone na maragia kĩbaranja na nangĩ nao metagwo anglophone nĩ ithuĩ tũragia gĩthũngũ harĩ mabũrũri macio 54 rĩ marĩa maragia kĩbaranja rĩ nĩ 29 kamathabu na mabũrũri mothe nĩ 54 so 54 minus 29 29 mase mathabu mana ihenya iguka 25 koguo rĩ mabũrũri marĩa maragia kĩbaranja nĩ maingĩ gũkĩra marĩa maragia gĩthũngũ iyo nĩ imwe iyo nĩ point ya mbere ya kerĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtwaraga kĩroragwo nakĩo kĩndũ gĩtagwo dini religion dini na religion iria irĩ Afrika rĩ predominantly rĩ nĩ mũkristiano tani nawe kana mũithĩramu Christians na Muslims icio nĩ ithiĩte ta almost ikoiganana tondũ iria irĩ ithĩramu rĩ 27 Christians na cio no around there I think it also 27 tondũ 27 umenye andũ arĩa metagwo francophone makao manyitanĩte ũguo ta ngima arĩa maragia kĩbaranja rĩ makao manyitanĩte ũguo na kaũndũ kao matigagĩrĩra mafuatanaga imwe kwa imwe gũtigĩrĩra mũndũ wao ũrĩa waragia kĩbaranja nĩ ingĩra tumenyete ũguo rĩ tukere East Africa mabũrũri marĩa maragia gĩthũngũ rĩ ni Kenya, United Republic of Tanzania, Republic of Uganda, South Sudan,
andu magwitwo kiria andu magwitwo Burundi ri for the longest of course ndike Faranja no ni magerithie ni mokire mwena wa Githungu na Rwanda na ni mokire muno DRC ndike Faranja ona ria turi nao kuria thiini ri maragio ke Faranja ona gutiri kindu manyitaga ona turagurire machini cia ku interpret tondu maragia ke Faranja ugirora andu aria marokire guku ri ma president maria marokire guku ri kinyi na maroka na kinyi ri ni ma president matatu wa kundu gwetwo Tanzania, United Republic of Tanzania, Her Excellency Suluhu, wa kundu gwetwo Uganda, Yoweri Kaguta Museveni na Salva Kiir. Kugu aria marokire na kinyi na maronania na marauga ati turi hamwe ri ni atatu na no igwa ne ngurire uikare ukiroraga ne ruthi ne ndeto cia ruthio miro ria andu mekaga ate maragia na religion hawe tikuga ati DRC matire na ithui no ni gukoragwo na tu local politics DRC ungimaiga hamwe na Rwanda ri no matukurane muno ona ni magaragia muno nginyo na micemanio ino itu ya East Africa Summit ri ni ukoraga president oka ukaigwe ungi ni agwikate agarera murango ungi ni agaguka. However tikuga ate DRC tondu ndiokire kana ndiatumire nginya mundu ri ate matutire hamwe tondu ni mari ndugu DRC ri ni mari ndugu kana president wa kuu ri ni mari ndugu na Raila Odinga wakono uririkane na andu aria maikagia kura ni ma president ndeto ici ndakwira niki ndakwira nigetha riri uhoro uyu ndukahuthio woneke tari kaundu kahuthu ati tondu ni araendocirwo ni mabururi maya maitu mothe na ndukariganirwo cumari irio East Africa na mucumari ri ndanatuma mundu na ndaneka atia na ndanoka ona ni na candidate na neighboring country hauri Djibouti etagwo Djibouti ri ena mundu ni kabururi kanini no ni kaithiramu na nigachokete gagakorwo nako ni kari ndugu na mabururi maria metagwo super powers gutire super power etari military base Djibouti kuko ni kabururi strategic haria karire ni hando strategic Horn of Africa hau kaundu-ini kauri nigateithagiriria mabururi maya mana kuria ja riria marenda gukorwo magicuthiriria Kenya ni atakurathie na kuria kungi na maundu macio made koguo candidate kana candidate ya Djibouti ri tinyamu ungi huthia tondu one the region ri ni ndakwira itheramu ri manyitanaga uguo ona Christians ri muno mae kunyitana no itheramu manyitanaga uguo wa keri candidate uyu wa Djibouti ri aragia Kifaranja toria ithu toragia Gikuyu geitheramu ri mari hamwe kugu ti undu muhuthu kana ti undu wa kuhuthia. However chances cia Raila ucinda ri iriho na ni nene na ni nyingi magihota kuthie ku approach uhoro uyu makimenyaga ati maundu maingi matiroka in our favor negwa no nginya marute wira munene muno good matigeke toria twahuthirie githurano geke tukiugaga baba ni kwambata wewe baba leo na rabatara kire 15% cia kuria cia kirima gukungire Nyanza ri Nyanza maumirire 55%. So ne adwa exactly so uhu ti undu wa kuhuthio no ni undu doable but ni wira muingi muno ugukorwo ukiruta. Haya good nundu wa mundu toy wira wa chairperson wa Africa Union Commission ni tuguteithikana ki yani hena fighter ko tweta bururi wa Kenya Raila ukorwo hau tweta East Africa ni kiekaga tondu kuna andu marauga ati Raila gutuka president wa Africa rais ya Africa ni undu to ucio chairman wa EU ni president wa ma president maria magi that's a fact uguo ni akunene tondu athuragwo president ucio athuragwo ni ma president a mabururi kugu athuragwo ni Africa eriki kugu ni president wa Africa na nigite kinene na nigite tigite ona igwo gitwo chairman nigite fataire ona ginya gwitwo chairman ego gwitwo president fataire gwitwo president ndo ndire matigi ndo ngiriga ni president ya gwitwo president wake tondu ni wira wa day to day running ni tabira wa secretary general nginya wa day to day running kurora ni atia Africa nginyitithanio na farafara
for example kumo kuria South Africa Cape Town irigia Cairo Egypt ni ate Africa egenyitithanio na infrastructure ici ingi kuma Somalia nginya Senegal ciothe kugu ni giti kia bata muno na ni giti kikorwo kina mbeca nyingi na kiri uge munene muno tondu haria hothe wanaigwa ma president marathie chairman wa AU no nginya akorwo ho na giti giake gikoragwo mbere ndaikaraga thutha acha aikaraga mbere president agothie China president ona president amine chairman wa AU ko ni agukorwo ari kuo na ni agukorwo na giti prominent kugo ni giti very very important na ni giti kingihota gukorwo gikate giteithiriria no undu uria tubataire gukorwo tukiuria ri na ni waugari ni uteithio riku tugukorwo tugiteithika ni ndireciria tondu Raila anakorwo ari chairman wa infrastructure ti mugeni guku kwa AU Uhuru ni amu president wa kana his excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni ahethe Raila giti kiu kia infrastructure kugu ni akoretwo aingirite ku na niwe ni maundu mariku abataire gukorwo ethi wikate wikakuo haya riu Raila ni athie no ni atiga andu ake thirikari-ini iretwo broad based president na deputy president Rigathi wa Gachagua marari Nyanza na mekwamukirwo gukira uria Mheshimiwa Kanini kiaga mwamukiragwo pio ni kugaru tutie na opposition na acha hanini no nyambe njuge tondu ona Raila akiugaga ati ni andu aria maratapirwo mari na maina experience kuradukire de aria maroirwo ni andu mena experience na tidiri na andu mena uge muingi muno waraingiririo thirikari no ni rera gwate de kuria keki na no uramienda keki ni urire na ni keki yaku anengerwo ni wa meria no urenda kumiona metha ngithi uguo aya maraingirire anari na all the marari ODM na senior leadership positions eyo ne kuga atiriri ODM ri ni maingirite mekuguru kumwe thiini wa thirikari ona wadai arakiugire nitwaingira thirikari-ini na guku tutikiuma ringi tondu hingo ciothe Kamau andu marathie githurano-ini gutire mundu thiaga githurano nigetha akorwo mwena wa mungethaniro mundu wothe hingo ciothe athiaga githurano-ini nigetha ucinde nigetha uhote gutwarira maundu macio mothe utinda gukira andu ri uhote gukorwo wikate so in the truth ni ODM ni ingirite ki thirikari-ini there's no question about it ithe durakionire kwa mukirwo kuria maramukirirwo nie Kamau nie tondu ndathiete campaign kuri Migori ni twathire Githumo ni twathire matura macio mothe nginya Siaya no gikeno kiria turonire thiko icio 4 ni kiramakiri weta muteti ri tondu kuri muteti Mheshimiwa Kanini kiega ri andu acio ni kugurwo ni mbeca marahetwo muimire ni kwenda kwao acio ni kwenda kwao na gukenia na ngoro na ni ukona mundu ucio ni akenete ngoro thiini ukona mundu ucio ni akenete na ni etikirite gugu Kamau ndukanone uri uhoro muritu na tondu ina karamu wandike haha wandike ati Kenya matikana make in 2027 UDA irugamite na igacoke kauga ni tunyitanire na andu metagwo ODM aya dauga ndukaneke atia ndukana make na Kenya matikana make magikaigua uthoni wa UDA ati ni uthoni ucio ni watuika cemented in 2027 na ngumakie haha tondu ha ni gukumakia makia ndina shokodi tani presidential candidate ri ni Dr. William Samoei Ruto no running mate ri wikire Dutch ya 27 niki gituma twikire Dutch tondu presidential candidate kahinda kau ni awikaine na ni undu wa political alignment iria ni ndirakirwo uguo ngeka mathabu ngonete gakorwo kuo ri hihi
ndeto ya Mount Kenya no ikorwo iri ho ndeto cia Mount Kenya no iri ho cia Nyanza kuwa akorwo kuri na dynamics cia ku balance maundu macio mothe gitigia ni gwakorwo na gitigia ya prime minister prime cabinet minister ni gwakorwo na speakers kugu itecio ciothe igakorwo on the table depending on the dynamics no ria andu makwe behave between haha na 2027 ri iyo niyo ka determine no gakorwo ari running mate. Good, thank you Mheshimiwa Kanini Kega. Ni ndirona maoni maingi muno kuma kuri andu odo manaciuria na mundu gwitwo Njeri wa Njau hariko ria Embu aranjira kama ugethie Mheshimiwa Kanini Kega mwire smart muno shati ucio ni mwega warora ri kwedi ndarehete Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri itanathie ruthara ri haha na he uria akiugire ndikwenda gukuhe anja yo reugire ngwenda njigue anja yaku ugwiciria Raila Odinga na andu ake maregeria thirikari niki kiratumire president akinye handu one ni wega arute wira na Raila Odinga uria atwiraga ti mwega no Uhuru atwiraga ni mwega no riu Raila ni aragerire kogo Raila ndakoe muru Raila ni agiraga githurano giathira no mbere ya githurano Raila agathuka ugwiciria niki kiria ingeririe Raila yani kanike kiratindikira president Kinyara kinya kuona ati no ende kuruta wira na andu matamuheire kura githurano kiria turahitukire ri kirathirire ri ndenda gukinyithania na Olympics itheru tira na Olympics kuranya mathako kuria faraja hari ihenya rirahanyukitwo ria 100 meters wale didikana riri ni Manyara Manyara no ndakinyire final no final ri yahanyukwo ri mu America ri acindire na kindu gitagwo toso ha ngingo ni na munioro niguo ngiri atia wahetukiri uguo niguo watumire agie gold ngionge agiake silver no ndikuga ati ihenya riu ringicokerwo ringiri uguo no guo weka atia guthie no nginya uyu wacindite na munioro nigetha I make sure ni maintain hauri no nginya ongerere mayu neke more practice nigetha ahote gucinda toria mundu gwitwo eta wode ule uracindaga tene wa kiria ule wa Jamaica ne Bolt Usain Bolt ule acindaga na agakorwo clear ni wacinda githurano gia 2022 kiari very close actually gatagate ka Raila na Ruto na President Ruto kiari girimagana meri na plus 1 ule kiari girimi 60 hau uguo koguo ne nyamu ingethio uguo kana cieke atia cionge na tondo githurano giathirire na president we mwenyewe akiuga githurano gia 2022 nigia thira riu niturute wira turorete naku kuria mbere niyo na nikono ni with Dr. William Ruto no gwingirekire ndigerere ni ndanyihanyihia inegene uria Uhuru ekire in 2018 ndigene ndanyihanyihia inegene bururi tondu riria kwena inegene bururi ri wira ndungikate for the last 1.5 years for sure for a fact ungirora back ni ukuona ti maundu maingi makoretwo makihinga tondu ri twambiririe na maandamano ndeto ugikorwo kwina githagatho kiingi muno na thirikari igikorwo iri very stable na nikio president in his wisdom aronire ni wega tungiuka tuikara tondu ithuothe turi wa bururi uyu omwe uwitagwo Kenya tungiota guke tuikaranie ithuothe turute wira twi hamwe ri gwikinya 2027 na kuu kungiri ona tungikahota gukorwo turi kindu kimwe tunyitanite ri uguo niguo wega bururi wa Tanzania ri yes nduriganitie ri ni maroneka bururi wao ni urathie na mbere na which is a fact ungithie uringithanie barabara cia kwao na cia guku gwitu ri haha ni wakira kuma haha amini kuma kitengera guthie na mangari na ucoke ukompare kuma na manga guthie Arusha ri ni ukoraga barabara ya mwena uria ni njegega na ni maintained wega gukira barabara ya mwena uriku tondu andu acio mena thayo ati ona mbeca iria nyingi nginya na andu ingi ndona zini mokaga tondu gutire mundu ugithie ko invest kundu kwina ngui ni kuri ona no igire president wa kwa jirani akiuga huku kwa jirani kwa ungua na atiriwo na ni monete investors aigi maumite Kenya mathi na ke president era woniwe symbol ya thayo is a symbol of unity of the country riria president athurwo
no president mukigu ugiaga gucokaniriria andu aria marahuranaga nake mangihota gukorwo maikarite metha-ini ri ni agukorwo ena opportunity njega ya gukorwo akirutira andu acio wira ona no ukorwo kuri kwega githurano kiria kingikorwo kiri kihutha huthu ri uguo niguo mundu agikorwo akienda uguo president arethaga urumwe arethaga unity o iria yethagwo ni Rigathi wa Gachagua guku kirima-ini nigetha tuikirie mheshimiwa ri waiga ati ni uhuthu presidential candidate mwana wa thirikari 2027 ni towe deputy kana running mate tutiwe ugitara andu akirima giki atia ugitara atongoria guku kirima-ini atia tau ndigwire mheshimiwa majority leader akiaria na gikuyu ndio niki mwekirwa atia muthi akwaria ndeto cianyu na guku ni mwirire andu maundu ma muchie mamu wanyu na gikuyu ritho congo ri ndio uthi kumucambia tatwire ugutara ruriri ruru ate nigetha twikirie mheshimiwa ni undu wa 2027 na mari alignments tondu hena maundu ya marathie na mbere tarugo muthe twamura gatheti na Njoroge twakora Musalia Mudavadi arendwo muno tondu ndetagia kama utungiaga kwibanga ta ruriri tugakora tutigitwo turi ithwiki aya tondu ndeto ici citu cia ni tuyendete muno kama una ndirauga uguo in general kuri ithuothe ithue turi kukinya position yothe mundu nagatari position wa nengero yaku na mutimia waku na ndirauga generally ithue andu akirima actually twiraga andu aitu akirima tucokanirire oriria kuri no gwati na kaingi tucokanagirira riria kuri no gwati twari kiari nyoguo ugwati wa thira ri twetagirira ugwati uri ungeweka atia ugoka tukagia kureana kama ni na ndakwirire o haha wanajera ndakwirire giti giki giakwa giki ndathurirwo kia yala ni maundu maria ndeyoneire nduruona ndathie kuri andu aitu akirima kumera githurano kirathirire ya 2022 inywe ni muraenda presidential candidate wanyu na ni muracindire ithuire turaina baba ni turacindirwo na ni turetikirire riu giki ni kiti different itikirai tunyitane munyitirire giti-ini gikio manjirite karothwa na mbiri gutiri maregete piu na ndauga uguo maregete piu othe na ngiuga othe ndigutira ngitariria maregete othe mokire gucokana ni ndeto nginyo no riuria mundu wa UDA mokire gucokanirira riria o mathire kwa UDA guthurana mathuri andu atano mathura andu atano hagikorwo hatari na Mugikuyu Mumiru kana Mwembu kugo bunge ya East Africa egiathondekirwo ya abunge kenda itari na Mugikuyu Mumiru kana Mwembu riria kwahetanire na kuria na nikio ngwirire andu aitu mahajuka weka atia watuka riria kwahetanire na ku nirio riu mokire makiuga wait a minute haiya kaiguthiaga atia acha kanini ona okoro ne kanini ko ruri ito riguo ndagitagwo nitunyitirire mundu witu tondu rige ko itire ki kafikirio kafe na hiko kwa mweri 17 githurano kirikia mweri ki 18 riu wa hende urehetwo ni Jubilee ni ndehetwo ni Jubilee okay na twareho ni Jubilee ri ndirareho ndi nyiki twarehetwo turi andu atatu tware nie Kioni na mutumia ugwitwo Fatuma Gendi ati ginyona andu aitu amwe ni maugaga ati kaba tuthure Fatuma gukira kanini watugiaga higo yake ya githurano ithuĩ twastikite o githurano-ini aya angi ni maumire ndeto cia githurano the long and short of it ni ate ithuĩ tutiendaine na no ni njokageria andu aitu ngatho tondu finally ona gwathi uria gwathire rĩrĩa monirio gwati uria waingirire kuri ni macokire thutha wa hema matongoretio ni Jane wake Jane na ndimucokageria ngatho Jane was very categorical Mubuga wa Naivasha was very categorical woman rep wa Murang'a Betty very also categorical woman rep wa Kenya Gacheri gakawonaga Gacheri mwashimiwa Gacheri arutite kijairato akauga bana ade tie gigicugo giothe gekata gigathira mundu gwitwo Bazenga gakuya huko Nairobi mundu gwitwo Kwenya nari angi nimetikirire kunyitana na machoka na gathoni wa mucomba ona ni mokire finally tugwikate nisekiwa giti gikwira ndeto cio gukwiraga ni atiriri ithwe tutiendaine taruriri tu ona turi kuona mundu ari giti-ini handu ha kugeria guthaitira giti kiu ni kuhura tuhuraga thina naguo wa aria ningi nao mari giti-ini handu hanake mundu uri uri giti-ini agerie kunyitirira atongoria aria angi nigetha makorwo mari kindu kimwe ri koraga no bara kugu atongoria
na aria maratongorio so to speak in leadership ini makoragwo tukoragwo twina thina ugakora gite kia deputy president umuthi twina gite kia deputy president na nikio namba igire bururi-ini wa Kenya gite kiria kibataire gukorwo gigitucokaniriria ithuĩ ta kirima tukorwo tukiaria ki mwari umwe ndirenda kuga no wina mahitia kana ni aria kana ni abunge kana ni uria wina gite kia deputy president no hena thina kamau ati umuthi uyu deputy president agita mucemanio wira uri mwira a critical meeting kwirwo ati ni mucemanio wa Mount Kenya no mucemanirie nigetha hihi mukihurwo bica muoneke ati mwina urumwe wa kirima no ti mucemanie mwambiririe kwaririria ndeto cia one man one vote one shilling na kaundu kangi kahuthu kau ka one man one vote one shilling umuthi uyu nirio turaririria ndeto cia division of revenue bill ndironire senators 11 macemanĩtie wabici ya deputy president na nitũrakihopu ati kindu kiria kia mbere marambagirira kwaririria ni nyamu etagwo division of revenue bill nigetha andu aitu makorwo makiheo indo thengio mucimo twambe tuikerie studio twina mucimo wa Kanini Kega.